ati saitani ni acenjetie my brother riu ti muganga saitani ni munabii niguo saitani munabii onena kanju saitani na kiremba saitani na thuti niguo ni na kara na birimbiri na kireta na saitani ni bishofu ni pio kwanja aki bishop cardinal arorete ruko kwa gitegia cardinal kuma ndathie kwa munabii ucio niguo ndarwarire cancer niguo ndafutirwo wira niguo muthuru wakwa thire makiambia kurwa na murume na matiarwaga saimo kwaga gweterera ngai nigutumite andu ingi mehingurire mirango ya guthie kwa ngoma na ikuo tondu nake ngai ndegana ugucina mundu no guthiete we atiriri ndathi gwetha uteithio kwi munabii uyu kwi mundu wa ngai gicoka gukinya hori arakwenda kwenjeru utari mburinya gikuo kiu na nithio tukinyitirire riu ni tukwamba gukinyi haria gukirekereria gikuninana tondu anyitanire na igongona ria ngoma akiugaga ndiria mwathani andu ingi kiria kimagiete tha ici ngwirire wa mbere saitani na kabuti ka mwathani saitani na bishop saitani na kanju mundu ungi mukorana atia andu cio rire merirwo marute mburi kwao ya kuingata gikuo gukirutwo mburi ithatu mundu wa ngai noho maundu ma atiriri ti maundu guthuka makuitiana riu makuitiana niki giatuma utukanie ngai na maundu maya iyo ni shida na andu merwo masaimo no ngithura ni ugo gutiko kwi bara niguo mundu rathurire ni uganga ona ndari pressure ona ndari munabii ona umwe uyu ate ona ndoi kanitha to ndathiaga icunje giake ona gatumire murogi ni murogi wake ucio enyoka kwenyoka cai na iria na matumbi ucio ndari thina makire andu ahoi muno saimo akire maru andu ingi guku magitwarite ngari ciumite maru-ini ucoke murogamia kwa muganga kihiko kiumite maru-ini wira wake umite maru-ini kwa ishadege kumete maru-ini riu ni wautukania ni waruta Samuel kigongona-ini Samuel ndarutagwo kigongona-ini no he mundu wathire Amerika na ndoni atia gwathire na ko gutiathietwo no he mundu ratwara ngari na ndoni atia gwathire no he mundu raria wega na ndoni atia gwathire no korwo kuri andu mahurukirio saimo ni undu waku ni undu waku Yes, kwero tia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Saimo K ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi kuria ungikorwo ri andu aria mwe guku Kenya andu aria mwe nja ya Kenya karibuni sana undu ucio ungi ngurikania uhoro wigie broti ndina cio ndigitie o broti gucia ndina broti ithatu ici ndirakwendagiria cia 99 I have 3 of them 99,000 Kenya shillings haria kithioko oho ikuruka handu tutaka kwa muthuce onyo witu mwingi broti ci handu hega muno 99,000 Kenya shilling cash na mundu kwenda kugura na installment ciguka ciringi ngiri igana ria 20 wigire deposit ya ngiri 50 balance uri hena mieri 6 oho ndina tu froti tungi ndina tu tutari tuingi turia ndakwendagiria 160 tutu ndugukorwo kinyite kithioko na no kamugunda kanini karonekire hau takaika kamuguo broti cio twakwendagiria 160 no na ici gukwenderia 160 the broti 50 by 100 ni hakuena fara ni hado hakitwo muno actually he mundu ndonire he andu ndonire twendeirie broti hau na ni mabetie gwaka nyumba ciao cia guikara ugo ni hado hega muno 160,000 Kenya shillings wigire deposit ya ngiri 50 balance uri hena mieri 3 ukorwo renda kuriha na installment mundu wa installment ukuriha ngiri igana ria 8 wigire deposit ya ngiri 50 balance na mieri 3 isinya ndirio na broti ciekuo mundu renda broti cia isinya undu ria gwika ni kuhura na beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 undu ungi gukuririkania ni ati we ungikorwo wi hau na no wende gukorwo ugika maundu megie media reke njite ndimete media na thiku ici kwanza ni to advance ite muno maundu maria twina mogokuru ni maingi muno no utusherere mundu wi hau hihi ungienda gwika all about videography photography film production maundu macio mothe twina mo content creation no tukuonie graphics design you see na maundu macio mothe raigwa ngikugwetera twina full courses and short courses na twina certificate ntugukuhe certificate to uguo mundu akwenda gwika short course ya mieri 3 ta videography hihi no wende guka guthoma o maundu basics cia video we can give you those skills iria ciothe cirabatarania tugukuhe photography ungenda gutuika a professional photography ni tukuofa undu ucio haha
ungenda gutwika graphic designer gwika animation studio in 3D aikoro no wende gwika computer packages, just come here. Aciarire mwena ciana cirarikia ma form 4 January, mutikareke cikare mucii, marehei guku mundu at least akorwe na skills icio, ona gikorwo ni arikitie tene na ni urigagwo kaundu karia ngika, murete hapa, murehe guku. Ona gikorwo we nduri wi mundu mugima na ni wiriragiria gwika maundu ta maya, just come here, will accommodate you. Tugukuhe full time classes, mwenda part time classes, ona mwenda online learning, tutampatia hizo zote. Na undu uria ngumwira ni ati haha woka tigute twikaga maundu practical, na ni twendete muno gwika maundu practical ati undu uria twagufundithia tukatigira na wamenya. Ndimiraga guku tita kuria kungi, guku turakuhe all the skills that you need. Ugenda gwika uhoro wigie digital marketing, we will teach you on that. Wenda gwika maundu ta maya jikaga uhoro wigie podcast na content creation, we have them. Na mwikaribu sana na angikorwo no wende gutujoini no utuhurire na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313. Angikorwo ni skills urafatara cia videography, photography na maundu macio mothe, skills gutire grade urafatara. Angikorwo urenda gwika short course ndurafatara grade yothe. No angikorwo ni urenda gwika certificate, tukuheka certificate karia riu kega ati ungithie nako kwa advance hado, hau ni tukurora grade. No akihura thimu ni tugukutariria uhoro makiria. Hura namba iyo ya thimu 0724333313. Mutigetigire guka guku, haha creativity no yokoragwo iguru muno, maundu maria turagufundithia guku ndukamo na kundu kungi. Riu mwekaribu muno muthenya wa umuthi thiini wa platform ino Ngai atuheire. Njugage ino ni Ngai watuheire nigetha tugokaga haha tukaraniria na inyuĩ na tukamenyana. Na riu ni tumenyanite na andu ingi muno, ona agikorwo tutiri tuonana Nejwe twina arata ingi muno muthenya wa umuthi ndi na ndungata ino ya Ngai, Apostle Shadrack Kahonoki. Yes. Na Apostle direjiragia hena andu marakoragwo magwetereire niguo he mutumia urahurire thimu roguo. Wow. Aranjuria Apostle Shadrack athire ku mwire ndi tumwendete muno. Amen. Na ndathikiriria ndumiriri ya muma nayo muthenya wa umuthi. Na ni thengio muno ndu wa gwitikira nginya gucera guku muthenya wa umuthi. Ngai akurathime. Amen. Ndu wa njirire twariririe Ngai na kwenda undu ungi niguo, na ndigwiciria ni undu muhuthu gukuga ati twariririe mwathani. Ni ona andu ingi wonaga makiaririria Ngai na ni sorry ni kuga uguo na ti othe. Ni ukoraga mundu ucio na agenda ingi. Ni kwibanga makoma makibanga. Ukora mundu ucio ri guka na kiugo kia Ngai dikiri hari uguo. No giki nikio ndirenda. No gukora ati ni muraririria Ngai hatari undu ungi murenda. Ucio ni undu wa goro muno. Saimo heciugo ingi kwira. Niguo. Mahinda maria Ngai andutire wodire. Thibitarĩ andu ni maririkanaga rugano ruu. Ndirikana ni maririkanaga. Arwarite COVID. Wega. Ngai anduta ICU ri. Niguo. Ni ndagire no menyo ungi utari wa kawaida. Niguo. Na Ngai no gutwara kundu ta kuwe na mubango. Very true. Nigetha ukenyihia muno. Saimo ni hakwa ni ndenyihirie muno. Niguo. Ndikuga na hinya wakwa gutumite ngoro ngienda kwaririria Ngai na njira iyo. No ni ndathomire tundu tuingi uguo ngomete hau gitanda-ini mweri mugima. Niguo. Ihwa ria ndahoyaga ria rimwe Saimo. Ndiahoyaga gutonga. Niguo. Ndiahoyaga ngari. Ndiahoyaga migunda. Saimo no ngiandahire bia no ngiakire wega muno. No ngiakwiria igirira hau. Niguo. Atha icio no ngiokire na milioni cigana ona ri. Unengere ri. Ingikwira nyenge nyina watwana. Kana wigirira handu ariku. Ndiamenyaga kana ndi ngari. Ndiamenyaga kana ndi mutumia. Kana ndi ciana. Ndathikagiriria oni na roho wakwa na Ngai. Niguo. Hau no ndarutire ugurio wa kumenya atiriri. Kumbe Saimo gutura handaga mbeu ya Ngai ni ukagetha. Saimo ni kuri kundu mbeca ikinyagia mundu igakinya mwisho. Ugakora nduracibatara. Riu nduracibatara. Riu he handu kiugo kia Ngai kioyagirira mundu gigagutwarithia. Na he handu wa gweta Apostle last week ni turakorirwo ni msiba. Yes. Wa muthuri wiho tutiite muno. Niguo. Raira. Ndirakiririo uguo ndirauga atiri. Githe ona mbeca yani Raira ndangirahotire kugura muoyo ona na mbeca icio ciothe. Ona ngirerire thirikari ya bururi arenda muoyo ri. Ndio mbeca iria cingiratwarirwo India cingirathire ndege ngima ona ikuitwo na makonia. Ta imagine arathire India o uria andu aria angi mathiaga na magacoka. Niguo. Akaga gucoka. Ndanacoka. Kiugo kiu hau no ndarutire ngiona atire Saimo. Niguo. Gutire mundu thuire gutonga. Nima. Na utonga ni mwega. Tondu utari na mbeca guku thi ningi no kuri mathina maku. Ona he rwimbo twainite tukoiga atiriri rugendo rwa guku thi ri ruthiagwo na rigu.
nima no kinya rigu ni gukorwo wina kanyamu gaku muhuko niguo no rugendo rwa matu-ini ruthiagwo na roho no tungikiaria na njira ingi Saimo ri reke tutige kuonaga mbeca na thahabu reke tuonage rimwe wega wa Ngai very true tondu Saimo he ndi wega wa Ngai ugakwaririria mariko maigaga thiini wa Roma atiriri ati ni kuri ati tiga roho atuthaithanagirira na mucaya munene ri tungiri kuhoteka no kiuria geko no kimwe Saimo roho no aguthaithanirire mutwe-ini ndangiguthaitha atia no guthaithane mutwe-ini riu koguo ri ona korwo ni urathaithanirwo ni roho ri no nginya gukorwo mukioine na roho no korwo ni uramui utanathii hatikaini tondu kwi ndi mundu agwaga hatikaini Saimo mbeca ikaremwo ngari cia mundu ikaremwo kiugo kia kindu makarugama uguo makwirore Saimo ndugiage na ndagika muthenya wi gatuka ri ndwage ndagika ciaku twendi ukehithana ha andu makoria wathiiku ta muithiramu uguo ona goimaga ngari ona Range Rover na Prado akagwathi agathi haria agaturia maru tondu ni amenyaga atiriri nengere Ngai muthenya umwe riori muiria rithwe ri Saimo ri taria na Ngai muiria riratheri taria na Mwathani ndirenda gukorwo horo cio ni mwandike na ni ukaririkanwo riu ni kiondo igirereke twaragiririe Mwathani haha tucokagerie Ngai ngatho Saimo witu tondu ti mbirira ciurite ni Ngai ukunikite tondu atwambirira andu mayurite thibitari Saimo andu mayurite njera marika maitu makiohetwo tu kuria kamiti ni arakorirwo ati ni arekire aganeririe kairitu ini maundu matiganite maundu maingi no ithui ni tondu watha cia Ngai ri tukiri haha tungikiuga atia no tugire ni wega tugire ni wega na tumugathiririe Thaburi 136 cokerie Jehova Ngai ngatho tondu ni mwega tondu utugi wake ri ni wa tene na tene Ngai wa Ngai ciothe ri mucokerie ngatho ari o wiki wa magegania tondu utugi wake ni wa tene na tene o cio oragire marithathi ma Misiri Saimo gukinya haria andu mahurukirio ndu ndungimenya no he mundu wathire America na ndone atia gwathire na ko gutiathietwo no he mundu ratwara ngari na ndone atia gwathire no he mundu raria wega na ndone atia gwathire no korwo kuri andu mahurukirio Saimo ni undu waku ni undu waku tondu mohete raini yaku uguo Ngai akieheria undu ucio thama 4 mweri wa 18 nginya 19 Musa akirwo ni Ngai ndugwikara kwa Jethero ringi tondu ni Musa ni kurorite kuria Misiri akorera Midian na gutiare kwega akiura Saimo kura andu morite Musa guku no tugukuraga ni tondu ni oragite mu Misiri na akamuthinga muthanga-ini koguo Musa kiria kiria igwa fununu ni akuragwo ri orire Midian kuria kwa Jethero hau ni hathire ikora muthuri wetagwo Jethero akimutua murithi wa mahiu na akihikia mwaro wa Jethero no aikara ku na agiciara na agitura ri akiririria gucoka kwao kuria oimite no akirigwo tere Saimo tondu ni gucoka kuria gwitu ndoimite ri gucoka atia na ni kuria andu manjetereire manjurage ungithoma thama 18 nginya 19 na twendi roiga atiriri nake Ngai akiona kuririria kwa Musa ni arenda gucoka kwao no kuria umenya kuria kwi jamba simwetereire nigetha simurage no ru mandiko maraiga atiriri Ngai akira Musa atiriri andu acio othe mendaga gukuraga ri othe ni makuite weroka kwa mutumia waku na ciana no na jana icio cia gwetereire kuria Misiri nigetha cikurage cirehitire aya eni Ngai atumire igutho ni ngari imwe ciite niguo Ngai ni acinina Ngai no ninaga Ngai akirwo guoko kwa Ngai gututindikire thu citu niguo ureciria tuhaha brother na thuti acha to ureciria ta ithu nawe ri twatarirwo twekira thuti ko atia murere witu nawe tondu ni ukiuwi ri ati thuti background itu ri ona tungiona maundu maingi ati twina gathuti ri niguo ureciria macio mari maica maitu ti maitu ni kuri andu meheririo niguo tondu nio mahinyiriria aciari aitu aciari aitu magikorwo na thina wiho Ngai agioka ithui agitukumira agiguoko gwake gugitutindikira ona he muini wainite ati ni guoko gwaku kundindikire thu ciakwa ikagwa kaikang'auka mwena uyu ndirendete muno wi muru ati ni guoko gwaku kundindikire riu koguo Ngai ti mwega ni mwega muno ndikire na thayo muingi ndoka kweithia mwiroreri ona kumurere kia Ngai hari hothe mwirori wa Saimo K Ngai akurathime kuhiriria nigetha tuthie na mbere arata kwa inyuothe ni ndamugeithia haria muri na family yakwa Saimo ni njega ni nguhetwo ngeithi ni twageithika muno niguo njiruo ni family yakwa anaki akwa na waciana andu othe manjirire ndakinya guku ndehe ngeithi na njuge no mamenyerirwo ni Ngai riu koguo Ngai ni mwega Saimo no andeithĩtie na akamenyerera umuthi ni tukwaria ciugo nini
twekire andu ya hinya Simon ndirakuria ndoka haha ri mareke twambaragie ngoro ici Simon ndu ane makwendete na ndakurire tiganio njata itu ndingicaina ni Simon ngikira kindu andu amae kwirorera andu amaimaga mwaki urigo atiriri gwika atiriri wage hinya wa gwikiraga ukona ati konwo ni andu 10 Simon ni thoni ndakura no ucoke ndu no ina meru nginya ucoke gicagi tigo guno mugandi gicoka gicagi kuri yundu mundu onaga agetuma gicagi brother kana gaikaraga nyumba nginya ru ukoneka ta waritire wekira contact ya gutiri mundu urerorera wekira kihunjo gutiri mundu urerorera warehe andu acio hojaga haha gutiri mundu urerorera iru ni andu aingi muno ni andu igana riri kana 50 no ru nyona wekira kindu haha andu 50 tigo thaka na andu 50 no icio ni waje cigana cia Kasarani ciurite kiwanja gia Kasarani ri gikuaga andu 5,000 niguo ngeigua diu no diga kinene ni gikuaga ingi igikuaga igana gigitagwo kiria kinene tukihe aigana thaici anga ni gikinyete ni gikinyete 60 ngiri 60 koguo kiu ni kiharo gia Kasarani kirakwirorera giothe kaka kanini tiganako kiria kinene kana tiguo kiyurite ate Simon kiarora uri ukugite uthie hau atari wikarite haria gatagati andu acio makwirorere andu 100,000 na ni wikiraga indo hangona ciono ni 60 70 nginya igana koguo kiu ni kiharo gia Kasarani gikaritwo thi Simon ni andu mathikiririe kihunjio kiria urehire mathikiririe mundu we haha andu ane abata Ngai aromateithia na tondu ngoro ciao ni cinamite ri ndureke tumethere njira tuke tumere atiriri Ngai ni amendete Jeremia 29:11 ati meciria maria Ngai arameciria ni mega na mathayo Simon ndo amainamite ngoro niki ni maundu kuhingicana na gutukanirwo no matukanirwo ri magathie mawitikio-ini matari mega ndikana no anyita magathie igongona-ini itari njega magietha thayo andu ane manyuite munju na tikwenda brother mana atumia aria Samaria marire ciana mahuta Simon tu yakinya kuria kanari atiriri niki kingi gitigarite mai madutura matiagurikaga atiriri Samaria mai madutu batiagurikaga koguo ndutura ndingi akigurikire ona ndungiamionire atiriri agikorwo kibaba kia mai madutura gitiagurikaga ri mitwe ya ndigiri ri koguo ndigiri o nyene tigo ndu maiga matingiria nyama cia ndigiri ati anga matingiria bunda riu mitwe ndiagurikaga ndionekaga na haria wonekera etiguo ngwendaga wone riri ng'aragu iria ina andu aya ni ndito ati nginya andu acio Samaria makiona makiaga kindu mangiria Simon magithie makiria mwana imagine mutu kwanza ni atumia ati nginya magithie muthamaki ndikana ta kwa peni ya dadi magithie makimura mturendo tuteithie muthamaki ucio nake akimera ingimuteithia naki agikorwo Jehova rangimuteithia my brother andu aya uteithio no wagite andu reme Kenya andu reme gicagi na guku gitu Murang'a andu reme America andu me Gulf andu mekira mahari no kurira mararira Simon ndiwe kana nginya andu reme Gulf tha ici ni kurira mararira Simon ndiwe kana nginya niwe andu reme America na UK ni matukanirwo niwe ni mahuragira thimo muno my brother na ni njiguaga ng'ano cia andu aya ona ingi maikarite UK ni kwagwa guthi niguo eni mundu ndangiuka Kenya tondu riu ni aroka gwika atia mundu ni imagarire tondu ringi arutaga wira gikomba Simon ni athi endia wira nyama kimwe na gikomba indo ciake mwacoka mwamumagaria ati ni athie maju na gutiri andu mangikorwo mena ruo ta ya brother nunye ndi umuthi tumuhoera na tumomiririe tondu ni tukuhoya muno Simon haha na ni njui toria Ngai aturaga muoyo andu aya Ngai ni ekumwoya ringi thiini wa ritwa ria Jesu ona ngikorwo njuire yao ni nyenje uguo ni nderira toria Ngai aturaga muoyo Ngai ni ekumwoya ringi riu ri gatagati ka maundu macio mothe ri ni hari undu roho wa Ngai arandeithagia ati andu ni mathiete makenyitithania na mawitikio matari mega na makenyitithania na igongona citari njega na ni roho wa Ngai aranjira atiriri matige kumaka na meterere Ngai tondu Simon ndu ni tondu wa ruo ri ni ndingimatuira Simon ndu marathie nginya ogo-ini tha ici ni twambe tutige koroga maundu mangi inyu muthia ogo-ini inyu muthia ko Simon rimwe ni ukiraga oguo ngoro ekainama ukaigua mundu urahura kajungururi kana haha ndikana wanyita ona hujia gukira mundu hujia mwahuriire kinjira mundu witu riu tukinjira haingigera tuguta baba itu urecia mundu ucio akinyite muico kanitha ndu hana
acirikanite morire othe nyumba ni ya gukombora ndari undu hana ni uhuthirio ne mamenyire no watwikire muhunjia ngicoka na thutha nducoka na thutha ndunywa vangi nduria mira ndenda tuingire iratu-ini cia andu aya gitumi kiria gitumite andu aya meriririe kuhoya uthamaki wa nduma na ithuĩ tutira support mahoye turenda kumera atiriri ona kungiritu hasaimo tathikiriria haha Ayubu 8 mwari wa mugwanja Ayubu akiuga kiambiriria giakwa ri ona kungikinya ni kinini ri marigiririo ni kiritherema andu aya nitukumahoera saimo tumere atiriri hero boro-ini tu ni mathaensan mwaka-ini wa 1994 na wari urathi rutagwo ni gicungi ni gicungi riu ona waga kwihuga ugucungwo teo tathikiriria ciugo ihiro-ini ruwa ugi aingi mekwonio aingi maiteirwo thina morire thina-ini na aingi maiteirwo tonga morire tonga-ini ona waga kwihuga urire kwi macio mundu uria wina ugi ni emenye hitho eno saimo kuri andu maikirio thina ukamakunja ta kabici madakwira no maya ni mawitikio maragerio niguo Ngai aroiga saimo gaikirio githina okira ukaigwa fiu kabahoe muhiana ukarigwo gwa kianiki uginake ni tondu ni witikio uragerio no twende kwira ereri aya asaimo na thikiriria Ngai ni akomokera amen matikahoe mihianano na matigakinya mwisho tondu mwathani ni utheri wao Isaia 60:19 atetirio wariti utheri wa riua makabatara Isaia 60:19 ti utheri wa riua makabatara ona kana utheri wa mweri utuku makabatara nini ngatuika utheri wao wa tene na tene Simon nyita kiugo giki utheri wa riua no uthire ukire okore kwina kibii mundu rokwa nikita tukua twake ri twage kuma egutiana ko turaigwa yo nginya thaa thita cia muthenya ni hindi ya kibii kana hindi ya themitho kana ya gathano nikio mandiko mariga ti utheri wa riua andu makabatara ona ti utheri wa mweri tondu ni uthia kimakia ugakora mweri ni urathire kimakia ni horo wama koguo utheri wa riua no uthire utheri wa mweri no uthire no mwathani araigire atiriri na mathikiririe wega nine ni ngatuika utheri wao wa tene na tene Ngai aroma twikira utheri andu aya thiini wa ritwa ria Jesu na matige kwamba kumakio ni ciama tondu ha saimo twarutia thina twiga atiriri thina uratuma mundu igwa kajungururika agategera andu a saimo matirakura na munabii na muganga na divina matirakurana ndikana no manyita ni tondu ngoro cio ni nyinamu ungituthomera kuguririo 13 kuguririo 13 tondu tukutagia maandiko meri matatu nigetha twire andu aya atiri saimo witu magongona mbere ya guthie kigongona-ini okinari winyitithanie na kio ri kabohoe no thaithe Ngai witu ona mawitikio maria mokite saimo ri hari kaundu ingikwira saimo tugithoma kuguririo 13 Saitani ri ni amenyire Jesu Kristo ni muhutu weru-ini koguo Saitani ni amenya andu ane ahutu okay no nyita agateki advantage agoketwite munabii redemption job no nyita na ni ngoma na kwaja hero boro-ini ru ni mundu raiga atiriri ni acenjetie rangi Saitani akaigia kwa siri kanisani watu wa Mungu ni rwa githweri nikio ndirahuthira githweri watu wa Mungu nao bila kujua wameanza kumwabudu ata Saitani ni acenjetie my brother leo timuganga Saitani ni munabii Saitani ni munabii onena kanju Saitani ana kiremba Saitani ana thuti eni na kara na birimbiri na kireta na Saitani ni bishofu eni pio kwaja akibishop cardinal arorete ruko iko agetegea cardinal luna waigwa ni cardinal alikenga oro reke ni cardinal lika shakara bayanda rigo kune kuo ndire muthuri na ndero ngogia muthuri within 24 hours ni ngoma okwahero ni ngoma kwehanagira guti ndakora atiriri ciama cia ngoma ni bani akorwo wikindu bani mundu reto mundu wa Ngai ureci atweteire Ngai ni akaigana apostle atiriri ni bingi kai tikuga ndokaga no Jehova ndahiwa ndaceragirwo no ciama cia ngoma nigetha ukeri agwikageria bebe niguo nganyita okakora within 24 hours
nigukorwo na ngari within 24 hours nigukorwo na Prado nigukorwo wonete visa nigukorwo wonete marua ma gukuiga America Undu uria utangihotekeka lakini no ni kwegarura rangi nigetha watu wa Mungu nao bila kujua ndari yao ndo ninjere toroboro watu wa Mungu nao bila kujua sasa wameanza kumuabudu ndire toroboro muno ku adwa Ngai nao ri mate komenya ri ni undu wa githina kiria ithu twina mathina Simon no Ngai ni aroka Ngai ni aroka tuthomere thiini wa kuguririo 13 na Ngai ni guturathima amen na ciama nene kuguririo 13 ni hori kana guthomere Simon thomera tu eke guthomere ndu na ni gukiringana kuria mundu arereirwo we ni ku understandaga andu amoro na andu ana ikuru ri gikuyu ri gituhura ni muhotagwo muno ni gikuyu no ngwiciria nao ni mutukanite na andu aingi na hau nginya na nande riu ucio niguo thina riu ithuĩ twari gikuyu nginya thukuru gwitu ri ni twari na ini reke nguthomere nyamu ya keri ni aringaga ciama nene muno ona igatuma mwaki uikuruke kuma iguru andu merorere ino ni nyamu mundu wa Ngai yonirwo ni Johana mubatithania Johana uria wari waguragirio oro wa githama kia Patimo na mariko maiga atiriri nyamu yo ya keriri ni aringaga ciama na hinya uria yahetwo ni etagia mwaki ukoima na iguru my brother tariria andu atumere atiriri ti andu othe mokite ritwa-ini ria Jesu ti ciama ciothe ciukite ritwa-ini ria Jesu Saitani ni kuononete thina itu mundu wa Ngai agoka ahananitie na maya ni maheni maria mainirwo ni design akiugo hinga ni design ya ithaga ria ngoma ati maheni ri ni fashion ihananitio na uyu ni muraika wa nduma wihubithite kabuti uyu ni muraika wa nduma wikirite tuthagira gikiremba tondu twendete iremba ithuĩ turi akurino ni tondu uyu ni muraika wa nduma wikirite kiremba uyu ni muraika wa nduma wina kora ugwika ate mundu wa Ngai angikorwo ndungikorwo na roho uria witagwo wa gukurana tathikiriria mundu retwo Simon roho wa gukurana ni kindu kia goro muno na roho ungi wa goro muno thiini wa mundu wa Ngai roho wa gweterera gukiririria ati thikiriria ya ndore mumuritwo ni Ngai minyamaro iria mugutunga ati ni gukiririria kwanyu gugatuma na riko andu aya matwirораgira Simon witu ni mekwaga tama meterere Ngai kahora no na chane no Simon haria Ngai igire ni gakinya ndakwira toria Ngai aturaga muoyo ino ikarama ituike TV nene no ni Ngai waigire no ni gweterera ndukugira mai ndukugira karamazia ambiririe kugamba gukurika ati nigetha Ngai oke Simon Ngai ndabocagwo ona guthie kirima thikubote ni kweherithia ndanyita nitakuhamuhianano kwaga imani na Ngai ni ndiga ndukehinge ndenda kugeria kwira andu atiriri Ngai ndaroka tondu ni turamuforce Ngai ndaroka ni undu wa pressure iria wina ni pressure iria winayo taru ni maundu wa Ngai ingimenya ara ndature gweterera baba ni hanene a mundu wa Ngai ndakiri mwanake na riu ni ndetwo guka nduwe ndikioya nduge hallelujah ni Ngai mwega na ndiraiga atiriri ati tuikare thina-ini ndiragocithia thina Simon no ni ndirakenera Ngai tondu ona korwo kwina mathina ri ni atuhete mugate na mai niguo Kierija mundu wa Ngai ndungikorwo nduri ngima niguo ona korwo nduri Prado Simon ndigwiciria no wagite fea yagite ona heria ngari yaku niguo ito ngire gizuri haria ndo wage fea kauba ndungire no ni mokere kauba ni kuga atiriri Elisha oiga negukua ri arerwo ndugukua mundu wa Ngai akoma mwithia-ini na kinya mwisho no erwo ni muraika wa Ngai atiriri tamboke tumae tutu brother no ke mugate uyu we tondu ni uguthie thabari no yare mugate ucio na mai athire thiko ingi 40 nginya gikinya kirima-ini kia Herobu haria kwaririo ni Ngai Simon nginya wakinya Herobu ere kana ndwende ni thiko 40 na ndiye kana murereri witu etereire miaka 40 tani ndiye kana murereri witu etereire miaka 25 no mundu retwo Elijah erwo nginya ugakinya
no nä ngenagira Ngai Saimo tondu ona korwo tutire na maundu manene ri tutikire athirire nima ni wama no hota gwikira gathuti no wikire kuo ona mwiroreri wakwa ri andu ingi marathio go-ini ri mena makari ndugeciria ati ni thina ati anga ona ndahota gucoka na thi ati ni kuona arona hota gucoka thi akaga gweterera Ngai kana kuhanyukia kuhanyukia maundu tutiraria gwithina Saimo na gwikuhanyukia maundu heja bayo hetagwo Saulo no yari muthamaki Saulo ne hanyukirie maundu muno tondu mandiko maigaga riria okireirwo ni Afilisti ri akiuga agita Samueli nigetha maruta igongona no Samueli agikara ndikana ikaria wiki imwe jana no ekiona sa mundu ne ikarire muno hathi kwirutira magongona iyo nyene ikiuga niyo ne kuruta o iri arikia kuruta igongona uyo Samueli ukakimwira ati weko niki korwo ne wetereire o hanini ri uthamaki waku ngikagacira tene na tene Saimo kwaga gweterera Ngai ni gutumite andu ingi mehingurire mirango ya guthie kwa ngoma na ikuo tondu nake Ngai ndegana ugocina mundu nikio kiugo kia Ngai giatwira thiini wa kugurio 13 ati ndamathie yo ri yari na power na ni yatagia mwaki cuka andu acia mana morirwo brother kiundu kiria mekuona ukihitia witie mwaki haha ni ru kanitha waku witwo fire ndwe kanitha ucio ngigia andu magiri magana na matigire kumenya huthagira hinya uriku niguo mangirungana ku aingi muno na nikirona thaici my brother andu ingi mara complain kanitha mutiro ndungi andu mararia ni andu cia kanitha rimwe ndiaragia tondu na kanitha ndungi utetera andu ngitetera kanitha brother kaba kwaria ma tondu ri urautetera ukaigwa kiundu riu ni ukire cia kanitha nyamba gukira ai tondu ngigeria kuutetera ri o ringi ona uguo ni uguithetie andu no guithetie andu niki brother tondu ndakwira Saitani we mwene ndirenda kuga utitigarite matigari tondu Saimo Ngai ndangeni na matigari bururi ukuri ona matigari ma ndungata kuri ona matigari ma ndungata ma nabii ona mahunjia ona ma aini cia nyimbo cia kugoca mundu uyu athiaga studio niki he mundu we Saimo aiguaga atangeina ni arahia he mundu ngikomba kaine araigua nginya matumage kana ni undu waritana ona nabii ri tareke nyambe ngwire ti othe mewira he mundu Saimo atangiuka ari uguo ndiraria aigua ate kuguruka no gwenda kuga atiri gicunje kiria kenene ri nikihitithetie andu na kihitithetie andu ni roho turaria ati Saitani atia mwakire ithuothe tukamaka Saitani atia mwakire tukoiga guku nikuo kwina Ngai guku nikuo turithomaga Saimo andu ni metie roho wa gukurana tucoke tweterere Ngai ni aroka ona Firauni no aringaga ciama aringaga ciama kwanja kari muno na tweterera ri ni tukuona Ngai na njira nene na Ngai witu ni muhokeku Saimo ndakirite roho guo thiini wa Thama 23 muhari wa 25 araiga mungithathaia Thama 23 mungithathaia o nie wiki wa magegania ni ngamuheirio koguo irio ndukaga ni ngamuheirio na mai na ndimuhererie mirimu na ndimuhererie uthatu thiini wa ritwa riakwa ni Ngai uraria Thama 23:25 ati mungithathai o nie wiki Saimo ona kuru kwarwa reke tuthathaie Ngai amen ona kuru kwarituha ngiugo gu Saimo ndi munabii na ndirona mitego iria andu mategeirwo ni mucukani na megukugwa mitego-ini iyo mani undu wa tamaa Saimo Ngai ni agatukinyia hari eriragiria na Saimo riria Ngai akoiga athie America ni ndiri harambe ngekirwo na gutikara rotari ndu riria agatangatha akahe mundu umwe ha murigo uru muno ndu ni kugira kangira kana njage guthie ndi mahunjagirie guku makanjigua ndi guku niguo riu ri tonginya uthie atirire Saimo ore ndi gukinyite kuo ni ndikinyite kuo ni akiuga ni guthii UK ni ugathii ni gurenda kuga ona ti harambe igekwo Saimo ni Ngai ugakinyia ihinda riake ni tuguthoma kiugo kingi thiini wa Isaia Isaia tuguthoma Akorintho twambe tuthome Akorintho umuthoni nyuma na mariko maingi ma gwikira murimurore hinya Akorintho wa mbere 10 okoro iho no uthomage leke thomage Akorintho wa mbere 10:20 ni nyenda guteithia gikuyu hanini tondu ni nyonaga ni giguthithaka undu na ti kwenda ni ririkana kuri orereirwo Akorintho wa mbere 10:20 na nginya 21 na Ngai ni guturathima muno asa ndirenda kuga ati kiria irutagirwo ngoma
no ti Ngai uria wama na ndikwenda inyuĩ mũtuĩke agwatanĩro na ngoma Saimo reke ngwĩre ũngĩthiĩ kĩgongona-inĩ gĩothe ũtambĩte kũhoya niguo ũnyitane na kĩgongona kĩu Saimo either kana nĩ mbũri ĩkũrĩagwo kũu ũrĩe na nĩ kĩrũno na Gĩkũyũ rĩ arĩa a mabiũ rĩ na athuri a kĩama rĩ arĩa ohĩgĩrĩru rĩ nĩ moragia atĩrĩrĩ mbũri ĩno yaku akĩ niguo ti ũkore nyama ikĩrĩ wambie kuga ndengera hau nĩ ũkũrĩithio nyama cia magongona ma nduma na andũ aingĩ haha tũrarĩria Saimo rĩ tarĩu tatuĩria andũ aya tondũ nĩ makũhũragĩra thimũ niguo na andũ aya tondũ maragia mũno rĩ mũndũ nĩ oigaga atĩrĩ kuma ndathiĩ kwa mũnabii ũcio niguo mathĩna mambĩrĩirie kuma ndathiĩ kwa mũnabii ũcio niguo ndarwarire cancer niguo ndabutirwo wĩra niguo mũthuri wakwa thire makiambia kũrũa na mũrũme na matiarũaga. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami uguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno handũ hetagwo Karũgũrũ wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kĩgũrũ muno na ni ndageria kũrĩrĩria ndaigua ati thogora ũrĩa apartments irĩhagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ũcio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia ici igiri ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-inĩ kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wĩ thukuru no renda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihũire guku ngĩuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingĩ muno okorwo ni ma petrol station maihũire guku ona wahuta mamĩkawa marĩa me guku ni maingĩ ni ndona KFC ni ndona chicken ini cirio guku wenda kunyua kahũa at cafe ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwĩna igĩrĩ yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara handũ classic ti hangĩ ni haha rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranĩrie nawe ndakwĩra asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria broti ici ciĩna ready title deed uguo wagũra ni ready transfer wenda kwambĩrĩria mwako waku wambĩrĩrie hau mwĩ karibu sana hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 333313 karibuni sana no nĩ kĩgĩtũmi tondũ anyitanire na igongona rĩa ngoma akiugaga nĩ rĩa mwathani andũ aingĩ kĩrĩa kĩmagiĩte thaa ici ngwĩrire wa mbere Saitani na kabuti ka mwathani Saitani na bishop Saitani na kanjũ mũndũ ũngĩmũkũrana atĩa ndũngĩmũkũrana na harĩa njakandĩka atĩrĩrĩ Jesus is the Lord minister Akiwate Satan is the Dagiaria Saitani agĩandĩka ũguo tũtingĩ Saitani agĩandĩka Freemason no mũingĩre kũu no mũingĩre koguo kĩrĩa kagarĩ nĩ andĩke hau nĩ kwĩhanania na Jesu to Jesu kũgwetwo nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩtĩkio ndarĩ ũndũ hana nĩ andũ moigaga atĩrĩ ĩtwa kĩrĩmbũkio Wakere na Jesu agĩmba Bible-inĩ kana tiguo nĩ kũrĩ andũ mahenagio nĩ Saitani atĩ wĩna Jesu wagweta na wĩna Bible nyitĩte ũguo
gutire kundu ngoma guthi uranyita pipe na nginyokero ukutira ini macio ona wage kuti andu ingi makire John 3:16 o tore Jesu endire kirindi kana tigo kuri Saitani akorie rariritie roiga atia taika ikuruka ni anyita uigua gukutira yo uigua gukutira o mana kioto ne ati Jesu atwikaga Jesu ni mundu ino thingu na mundu mwendete no eno ngi Jesu ri ndiri undu ihana no yongitwo Kamau na witwo Jimmy kana ta ici ri president witu etagwo Ruto kiria kiheaga rito riu hinya ri ni uthamaki yes ukicemania na mundu ungi etagwo Ruto haha ungiaca mutige mweta president nima ni horo hama hau no haria mabiu ati makagio ni Ruto ti Ruto itwa ni Ruto cio wina kou thiini utumakagia tondu kwina maruto maingi guko Kipuru no Ruto hena njamba ina njigua mumetaga Ruto umana kihoto ni atiriri tareke tutwirie kirira hari Ngai niguo tondu mandiko maiga atiriri ati kiu kiruteirwo Saitani thiine wa Korintho wa mbere 10:20 unginyitithania nakio watwika ngoma na watwika Saitani ni ari mundu igiga nindie ndathi ugo-ini no athiete ugo-ini akano tondu magongona maria nyithanagio namo ti ma Ngai ni muhoi ruwe ni muhoi ngoma indirect atoi ni muhoi ngoma utoi undu ucio haha ranyita ni muraretie tamaka kwena raini endi ni ona dio na ndirathikiriria ni rugano rweho turekaga atiriri tondu mundu iga ni sijai yenda kwaganga no thia guturia aria maguta maria ahakagwo mburi iria rutagirwo uria no kwenda atarenda kuga ni muganga uria ndarenda kuga kiugo kiu ni kieherie brother no mburi iria irutagwo cumbe uria naguo nairwo tondu kwa Ngai heindo tabatie kuneo kwa Ngai ndubatie kwihokithio kindu kingi nima saimo kwa Ngai ubatie kwihokithio Ngai gutire kindu kingi ona ki tondu ingirugamia kindu kingi ri ugiwa ni kaburi kaburi turarutirio kaburi gaka kaburi tu arahona ugocu wa thiku we kaburi ni ngoima ngoima ni akuagu ngoima ri ni akuagu monogoci cia Ngai ni gacumbe ni ndekera cumbe mukebe ndathie wira-ini ni njikaragwo Ngai kioguo na ndi nyoraga andu makiuga atianga wathie kaga wiki ate na maguta ma ngurwe bas na ni mundu wa Ngai wehokithio maguta ma ngurwe riu ri mundu wenda tuguta twa ngurwe raikara ugu agethirima ugu ukona thimira ugu ati ni njikinga tondu mundu ni muhoi wa mihianano no ndoi koguo ugocio cokaga kwi maguta ma ngurwe riu nikio kiugo kia Ngai kiiga atiriri atiriria mukanyitana na maundu mau ri mukanyitana na kigongona kia nduma tathikiriria 21 riga atiriri mutinginywira gikombe kia Mwathani na munywire kia ngoma mutinginywira kia Mwathani na munywire uguo niguo andu ingi mareka mundu arateng'era utuku kwa muganga kwa mundu mugotuku rucini ni wakwaya nikio ndu maragwa magakua o uguo ta nyenje tondu magongona mathitumanagia na nikio ri jaigire atiriri akorwo ni mbari ri tusitungate biu akorwo ni Ngai tumutungate haleluya akorwo ni Jehova ri tumutungate tondu Ngai na ngoma ri matingihotana koguo nikio ndera mandiko maiga atiriri ati mutinginywira gikombe kia Mwathani na munywire kia ngoma na mutingirira metha-ini ya Mwathani na murire ya ngoma nima riu haha no nginya mundu athure ni Ngai iriku uratungata Saimo nikio ndu itu maratukania biacara cio igathira gutire handu hangi thina oroima mundu akinya handu na Ngai ahoete akamuhe gabiacara ugakinya handu ukona ni uretigira kagwe kandi urenda gathie na hau hangi ugathio gagatukania ukera mundu oke utuko gathondeke ugacoka ugatwara mburi kuria itwaragwo tutirenda kwaria horo cio tondu itwaritwo muno na gutire cito itwaritwo ndu mundu no kahe ciaku itwaritwo gutire cito itwaritwo no ni twire andu atiriri akorwo ni Ngai tungata na nikio Joshua araiga atiriri thurai ni Ngai uriku muri tungataga no Joshua kaiga atiriri no ni hakwa na nyumba yakwa ri turi tungatagira baba Ngai witu atuigwire tha muthenya wa muthi ni tuguthoma kiugo kingi o kinini muno thiini wa kindu gitagwo Isaia ni ndoigira ndukaga na ciugo ha mundu wa Ngai Isaia 47 verse 12 to 43 to 13 Isaia 47
verse 12 nitu mithome tu reke ndimithome tu nguthomere tu nigetha turathi me ngoro cia andũ aya tondu turenda andũ aya macoke baba na njĩra nene tondu ni atukanie na matiramenya ona nĩ mahoete mĩhianano maũndũ mao magathuka Saimo witũ ũkaigua mũndũ akiuga kuma ndaruta kagongona kauma makabori kau tuma twathĩnjithio kwathĩnjithio tarudakoria mũtumia ũmwe handũ ndienda gũtangatha nĩ handũ keno neno atũcambĩrie andũ acio rĩrĩa merirwo marute mbũri kwao ya kũingata gĩkuũ gũkĩrutwo mbũri ithatũ mũndũ wa Ngai noho maũndũ ma atĩrĩrĩ ti maũndũ gũthũka makuĩte ana rĩu makuĩte ana ndathi kũ ndamũrithia atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩ a Kristiano mũtumia ũcio ũraruta igongona nĩ mũtumia wa kanitha mũthuri nĩ mũthuri wa kanitha nĩkĩ gĩatũma ũtukanie Ngai na maũndũ maya iyo ni shida na andũ merwo ma Saimo no ngithura nĩ ugo gutiko kwĩ bara mundu wathurire nĩ uganga ona ndarĩ pressure ona ndarĩ muna biyo no mwe uyu ate ona ndoĩ kanitha to ndathiaga icunjĩ gĩake ona gatumĩire mũrogi ni mũrogi wake ucio enyoka kũhenyoka cai na iria na matumbĩ ucio ndarĩ thĩna no ngĩkorwo tũrarĩria mũkristiano wendete Ngai kwĩ magongona ma mũkristiano mũndũ retwo Saimo na kwĩ magongona ma bari no rĩithua kristiano nĩ ũndũ wa thĩna na nĩ ũndũ wa ngoro citũ kũhinyĩrĩrĩka Saimo witũ tathikĩrĩria haha thĩinĩ wa 12 rĩga atĩrĩrĩ ta gĩthiĩ na mbere na mĩthaiga yaku mĩingĩ ona ũhũthĩre ũgo waku ũrĩa wa hinya ũrĩa ũtũire ũhũthagĩra kuma rĩrĩa warĩ mwĩthĩ reke tuone kana nĩ ũgũgũteithĩrĩria ona kana nĩ ũkũmakia thũ ciaku ta gĩthiĩ na mbere na ũgo waku nĩguo wewe tinda ukiuga nĩ ũgo rĩ thiĩ na mbere na ũgo waku Saimo wone kana nĩ ũkũmakia thũ ciaku kana ũgo ũcio nĩ ũgũgũteithĩrĩria andũ aitũ nĩ kũra marora gũtirĩ ũgo ũgũteithĩrĩria mũndũ Saimo gũtirĩ ũndũ ũgo ũgũteithĩrĩria mũndũ tũraririe hĩndĩ ĩngĩ tũroiga atĩrĩrĩ tũtecoka harĩ Ngai tũtecoka harĩ Ngai tareke nyambe nyitĩre maandĩko maya ũguo ndathoma Isaia 47 verse 12 he mũndũ wetagwo Samueli Samueli nĩ wa mũĩ wa Bible waciaretwo na mũtumia wetagwo Hana Samueli Saimori Samueli ndarĩ agoka Samueli ndarĩ agoka Samueli ethirwo nĩ maũndũ maya ethirwo nĩ kĩgongona na agethwo nĩ mahoya koguo gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu kĩngĩokire na andũ aya nĩ mekũnyita gĩkũũ gĩakwa ta gĩkũritũ hai Saimo no korwo gũtiarĩ studio teno no korwo thĩ ya kĩroho no gũtiarĩ no korwo gũtiarĩ no korwo studio no rĩ ĩciarĩtwo nĩ mahoya na ĩgaciarwo nĩ kĩgongo no korwo wathirwo kĩruta kĩgongona handũ gĩgĩciara studio no korwo wathire ma ũkĩhoya ũguo tarĩ itherũ wĩkĩre ma ũguo ũkĩnyitwo guoko nĩ mũthĩnjĩri Ngai kwĩra thiĩ ũrathimwo thiĩ ũthereme rĩu no ũyũ Samueli rĩu rĩ agĩtũragio kĩgongona-inĩ Samueli ũngĩmũruta kĩgongona-inĩ nĩ wona ruo andũ aingĩ nĩ marutĩte Samueli wao kĩgongona-inĩ ĩni andũ aya makĩrĩ ahoi makiuma gũkũ andũ aya makiuma gĩcagi-rĩ makĩrĩ andũ betĩkia mũno magĩthiomaga andũ aya magĩthiĩ mabũrũri ma nanja-rĩ andũ aya magĩũka Nairobi-rĩ makĩrĩ andũ ahoi mũno Saimo akĩrĩ maru andũ aingĩ gũkũ magĩtwarĩte ngari ciumĩte maru-inĩ ũcoke mũrũgamie kwa mũganga kĩhiko kiumĩte maru-inĩ wĩra wake umĩte maru-inĩ kwaica ndege kumĩte maru-inĩ rĩu nĩ waũtukania nĩ waruta Samueli kĩgongona-inĩ Samueli ndarutagwo kĩgongona-inĩ tondũ Hana igire wanengere-rĩ ngagacokia kũ gatũre nyũmba-inĩ yaku na nĩ makarĩkia kuonga oire thabihu agĩteng'era kĩgongona-inĩ agĩkora mũthĩnjĩri akĩmwĩra nĩ niĩ mũndũ wa nja ũrĩa watũraga arĩraga nĩ niĩ ndoka ĩgaka ndakarehe o tũrĩa tweranĩire na Ngai mũndũ wa Ngai nĩkĩo andũ aitũ tũrathiĩ tũgĩthuaga ũguo gũthiĩ rũraya gwaku gũtiarĩ ho nĩ gũciarwo gwaciarirwo ona ũguo aigua andũ makĩhũra ũhoro ũyũ andũ aingĩ maciarĩtwo nĩ kiugo kĩa ũnabii ni neno la unabii liliongea Simon ndĩna ma 80% tũtiarĩ atongu tũreretwo na tũtarĩ iratũ ndari atĩrĩrĩ korwo no tũtige mwĩtĩo na kiburi tondũ kiburi nĩ gĩũkaga nĩ ũndũ wa kũnyita cabi cia ngari atĩrĩrĩ na gũgĩthakara tondũ menyete beca tũkaga na ũthaka Simon mũndũ nĩ acĩpagwo ta rĩu ningĩ korwo gĩũka Nairobi tondũ no ndĩrakuona wakĩrĩ nginya na guoya Simon warĩ guoya
edi ndake bakaginya ngiaria na andu ndakora ha Amazon edi ndingikaira handu he na andu bas no ndakuonaga we ikaragia kando guo tondu wari na guoya ni gucunwo ni ini ni tuma mundu agie guoya ni Simon we ndai na CD yako ya mbere kaseti yako ya mbere ri ndainire 1998 hindo gutiari CD ngeina rwimbo rwa hingurira baba hingurira oguo ndaina rwimbo rwa uri Simon ndari na t-shirt ga Colgate niko weto gutiari video niko ndekiraga koguo na ngihurwo mbica ici nigetha ikirwo CD ni ri ga t-shirt kana kare ga Colgate he kiundu kandikitwo tondu ni ka kambuni no anyita no na ndario pastor nigo ndenda gukwira ndario muhunjia matuko macio no akiri roho wa kwimena uyu ni undu wa thina ri o hatumaga ikare Amazon hare gakona we wika ri roho ucio no wanjirire nyandike kaseti yo brother Shadrack ndario pastor atiriri ndona atiri mwibira wakwa ri ndubati kwandikwo hau na roho Ngai okire utukwa kinjira ni wehia muno ndakwamurire na thina-ini ni gukwenda ngitiga andu mangihunjia na ndege ngitiga andu mangihunjia guku uguo magithiurukaga na ndege ngikwamura eheria ritwa riu ngukwenda gukura atiriri Simon percentage nene ya andu turahunjiria mama ni Ngai maregete kuhiogoci mena makari no marenda gutinda ngari iguru kwaja Diamond no na hunjia Diamond no ati muhunjia ma from nowhere ningumena toro nio ndo ni titage makane kumenwo ni ona titinagira na andu nio na ukiona ni thie shuguri no Simon mama akuru kuri andu Ngai iguagira tha nini na hunjia ni maheni ndaria ndonaria maheni aunjingi matugiuka tuko tuhete musifi muvuto na mugoto ndakwira ma tugiuka Ngai agatuhe viva tukahunjia matugetikirika ma tukagura ngari nene igatuika rutari ya guturia sirika niguo ngari yo nene ikiingira uguo ni ta muraika ma bodyguard ta 45 ni ta muraika oroka eheria yuri muyo niguo negere Ngai ugoci ni tumuwi ona ni munjuwi ngiuka horo-ini yo ni ndiugaga ndari uguo ndari my brother ni twende tunengere Ngai ugoci na ndiragiria andu magagiririo he mundu ngiuga ni araigua uru riu ndakigua uru wake ni atiriri umanake oto ni nyendete ugoci wa Ngai Simon kugia ngari ya goro ni wega kwaja we pastor tondu andu ni matamburaga Ngai waku tondu ningi we pastor ningi ma Ngai ugithie na kibikibi na torotore no makuhuthagia no ona wa migia uma kahora ngari niyo geithia shirika wega horere ihingwo mirango o kawaida ya mundu mwenyihia tiga gukarendetie kiundu nginya ukiugagiriria ikihuraga honi nita Mikaeli waikuka tondu kiri urenda we ni ugoci ni maheni ndiraria ohoro ingi ya kwario kario no ni Ngai ni ugoci urenda ukoka ho nyihe ukoka hora twitaithio twika mutuko ka twenda ona guthi gongona riria kwina andu aingi urinde gukiretio ki Simon aingira sasa ukaingira kamurango kale gathu niguo andu othe makuone tikuono ukiingira go msiga Simon wapi riu nita kwagia kiundu ti uru no Samuel ri ni atorio kigongona-ini tondu andu aingi haha ndirariria kanyamu menako ni Samuel either ni nyina warutire matumbi no aciari to maruta nginya matumbi brother ndakwira no aciari cio mari agoro muno na riko ni matuire muoyo brother tamami yaku wake gwa kigana kuginde gukire kigwa ni ngorete ngorwa miena kigwa kinene atakiri kindu kingi mami athoma kwa mufia na ndakora kigwa gitiranitio hau gigatigio ro mahuti tu no kuruka gwa kauri niko gaka ndakwira kagwa nawe ukoe na ni kagwa kauri ndikerekerie yundu-ini Wanyita ni ngathina muno na ndware muno na hinyiririke muno riria ngaruta Samuel kigongona-ini no wanyita na nikio mandiko maiga atiriri ta riu agwacio akuri ndureke tucokere hau Isaia 47:12 tagithie na mbere na mithaiga yaku mingi ona huthira ugo waku uria wi hinya uria utuire uhuthagira kuma riria wari mwithi reke tuone kana ni uguteithiriria ona kana ni ukumakia thu icio ciaku ugo waku riu ri ucio watumotigane na Ngai ri ugukurehere ki
niguo ugukurehere ki nduri kiguni ugukurehere hathara Simon ari kawira kega no wafutwo urari bururi wa nanja ni kwagaga andu ni madipotwo no wadipotwo tondu watumeire mundu mogo gicunji madakwira utigite muhunjia ona muhunjia wakwa nyugicagire kwaja hunjia cio gicagire mekonda maroro muno brother ni twarie ma ahunjire no maturirie twenda Sunday school very true ahunjia na ni aingi matohoire na magitubatithia andu aingi na matibatitheirio Nairobi na America andu aingi mabatitheirio na guku gwitu mugoiri andu aingi mabatitheirio njoro niguo ona Simon ruwero ndaruaga wikana na Simon ngwiciria waciarwo kuringana na kiroti na kiroho wakinyia matuko meho mieri 3 kana gakahi no atwarirwo kigongona-ini na ngihoerwo no kiyukio ne thinjiri Simon hau neho njata sainagira niguo hau neho njata sainagira angikuru kuri andu mana sainithia njata citu ne hunjia aria matuyukirie twi ciana aingi ne agicagi na hunjia icio aingi mathiaga maguru ahunjia icio aingi ngira akiringira murimo uria ma ena taidaihu tondu ndari arekia kiundu kirege ataidaihu na igoti heu tondu maturaga uguo na kabai na Bible matatiga turakuaga uguo nona ni tondu mari umenya maharo-ini tondu matire mona andu aguthie kumarora no mundu ne akoya gicunji atumira mundu mugo oige ni ndoigire kabathi age kwago guthira gwake kwi hau ni njui ni nguhurwo ni andu aria matekuni understand Simon witu no ndiraria igana kwa igana Simon ndungirathimwo kigongona-ini ugacoka utwike riu ni hindiretia mundu mugo America ni hindiretia muganga America kayari kuwe mwana tajira agite guka we mwana niki na andu ingi ni ciugo cia thinjiri twi ciana my brother na nikio ndakura atiriri no korwo mundu ndi apostle kahonokire ni kagwa mami atwarire kanitha no kone tutumbi tondu ciari cio matwara tumatumbi gutiari mbeca na tuguku ona ringi kaguku ni kagato niko kararekia akona handu hakagukuri reke atwarage matumbi ta matano mario ni mufia kana pastor mucio wake wariririo na nikio mandiko maigatiriri riu ugocio wakuri gutire handu gugutwara uguturiria ruo uguturiria thibitari ukurehere mathiri Simon no igwa mundu akiuga muturo wakwa racenjirio rimwe ni Simon ndirathiete wega riu na ngari ni kwendia turendia muthuri urandeithagia ni arathire kiratahirwo kiundu kiumaga from nowhere ni ugekanyita maisha magu Simon mwana wakwa aranyitirwo akiripana ndirahakana 500,000 yani ukaigwa kiundu kia kimechubuka kiundu kiaimira Simon gya gutindika milioni ya bethi mundu tonewe tukwariria tumwire tondu tha cia Ngai ni ikirite marakarari oke kwi baba na Ngai ni wika wega 13 ikoiga atiriri turathoma Isaia 47 turathoma 12 rutu 13 roiga atiriri ona uhetwo mataro maingi uguo uhetwo mataro mai ona uhetwo mataro maingi uguo utigitwo utari na hinya leke andu aku maraguraga na njata reke andu aku aria maraguraga na njata moke makohonokie Simon ndwa njata matikire ingi riu niyo moge riu tio makire ingi njota una nyota nimeenda kuiticiwa nyota na ndirenda kumenya kana wari kwa muganga niguo na andu aya nyota no mekirite muku matongia Simon kurukuru mendu megutonga ni andu aria marahunjia nyota niguo nyota una nyota niguo una nyota matikire na pesa muno ndio mamanyitagira nyota una nyota akiri muganga akiario ni kigo kia Ngai ati na wandu acio aku anyota tondu ngiro mundu aragio ro anyota muno ndarakwira horo wa kigo kia Ngai no nyota ndari kurehe mwathani nyota yo ina mubango mundu wa Ngai tondu kunyitirwo nyota yo ni milioni gucokerio nyota yo ni 100,000 na nikio rathio gakora andu anyota ri na niĩ nĩ ngwaria ũguo tondũ Ngai nĩ arandeithia kwaria andũ a nyota nĩo kanitha wao ingĩhĩte no andũ arĩa mararia kiugo kĩa Ngai Simon ndũthiĩ kanitha ũrahunjia injiri ya ma ũkora atumia erĩ na mũthuri ũkumĩte na kũu Njororoko ũgĩte na nduthi ngũrũ mũno nĩ ũkorwo makĩhũra ndarama mwathani wakwa njakanĩria tawa na nginya keyboard matirĩ nĩ tondũ rĩrĩ andũ nĩ maregete ma na Timotheo akĩaria kiuga atĩrĩrĩ matukũ macio ma kũrigĩrĩria rĩ andũ magakorwo nginya na nabii yao papa ni ena munabii wake wa kũmũrũthagira ũrĩa ekwenda no ũrĩa arenda kũigua tondũ nĩ makaregana na kiugo kĩa Jehova no tũthaithe athikĩrĩria aitũ tumere ma
ngai witå nä amendete tå coke he baba na njä ra nene twä ngai mwathani tå iguä re tha nä twarega gå tire tå kä ro nyota cio rimå Simon nä å rä nyota na ndå kanahenio nä må ndå nä harä na ndungata ciätagwo Kalebu na Joshua andå acio nä mangenagia tondå Kalebu rä rä a matå mirwo magathigaana itå ra rä a Jeriko andå acio mokire na ndå mä rä ri ya gä keno mokire na ndå mä rä ri njega makä re må ndå retwo Musa ona kå ngä kinya itå ra rä u rä na andå maigana marimå no rä ikarä itå ra Simon ona angä korwo kwä na arogi kwanyu arĩa magũithagia hũngũ gwekagwa tũrabatara mona biũ ngĩtwĩra atĩrĩrĩ no gũikarĩke kwanyu no kũgarũrũke tũtirabatara ndũmĩrĩri cia guoya kũu kũrenda mbũri 200 kũrenda mbũri yakena andũ aya mo makoria atĩrĩrĩ to mũranjũririe atĩrĩrĩ rĩu apostole niĩ ndikohorwo ndamũria nĩkĩ aranjĩra rĩu niĩ rĩ kĩrĩa kĩthĩnĩtie rĩ nĩ kwaga mbũri wanyita rĩu rĩ kiugo kĩrĩa ndĩramũria atĩrĩrĩ my sister ngai ndarĩ mbũri yaku arabatara ngai arabatara wĩtĩkie na wega wa ngai ũkũigane tondũ niĩ Simon ngĩhonoka niĩ gwitũ nginya ngũkũ gũtiarĩ ngĩhonoka nona ngai agĩtũmana tondũ niĩ nĩ mũnabii wa ngai wokire ndatũmirwo mũnabii oimĩte Huruma kwa Maiko na arĩ mũkũrinũ wa kĩrĩma kĩa Rendi agĩũka nginya gwitũ agĩuka gũkũ na mwanake fulani na ngai nĩ enda kũmũhũthĩra niĩ na ndona hatarĩ ũrimũ naguo ndĩiguĩte roho ndiũĩ maũndũ macio twarĩa Catholic so ndingĩamenyire ũnabii nĩ kuuga atĩa na mũnabii ũcio athiĩ ngai ambĩrĩirie kũhũthĩra na njĩra o ta ĩrĩa oigĩte kĩũria gĩakwa no kĩmwe Simon niĩ nĩ ngũkũ ingĩakĩrutire na gwitũ gũtiarĩ nĩ mbũri ĩrĩkũ ingĩarutire na gwitũ nginya ngũkũ gũtakĩrĩ brother nginya mwathani angĩokire etie sturu gwitũ ya gũikarĩra rĩ angĩkarĩra higa ikarĩra kahiga karĩa tũmũrĩ ta urũka harĩa Jesu kahiga-inĩ tondũ ithuĩ no tũikaragĩra gũtiarĩ gĩtĩ ta gĩkĩ tũikarĩire gũtiarĩ sofa set gũtiarĩ sturu tondũ tene no maendo maikaragĩra sturu gũtiarĩ ngũkũ Jesu angĩarĩire alitufungua hivyo nĩ tondũ wa tha ciake koguo no nyende kwĩra eroreri atĩrĩrĩ Jehova kana ngai witũ rĩ ndagĩte kiugo na ndagĩte kĩenyũ kĩa mũgate aigĩire andũ aya Simon oni andũ aya wendo andũ aya nĩ wendo magĩte magatukanĩrwo magakinya andũ makona hai ona kaba tũkĩhoe mĩhianano tondũ mathiĩ kũrĩa mangĩheo mwĩhoko rĩ kanitha-inĩ gũtitũra mwĩhoko nĩ wathirire nĩ kiugo ũhũthĩri na ndũnamenya atĩ mũndũ araria na agenda nĩguo no nyita koguo rĩ mũndũ ũyũ okĩte kwaria hihi nĩgetha we etheremie na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũngĩkora Simon thaa ici ũkore mũndũ ũrenda gwĩtheremia no gũthiĩte ũĩ atĩrĩrĩ ndathi gwetha ũteithio kwĩ mũnabii ũyũ kwĩ mũndũ wa ngai ngĩcoka gũkinya ho rĩ arakwĩra kwanja rĩu ũtarĩ mbũri hinya gĩkuũ kĩu ona nĩ ithuĩ tũkĩnyitĩrĩire rĩu nĩ tũkwamba harĩa gũkĩrekereria gĩkũninana mũndũ akagũrũka Simon witũ nwanyita andũ a makamena ngai gũkuoneka ngai tarĩ gathuri keho gaikaraga na gũkũ gĩthũrai gaikaraga maragwa ngarĩaga mbũri tiguo kũrĩ angĩkorwo wĩna gĩcunjĩ kĩa ngatho wĩnakĩo ruta nyũmba-inĩ ya ngai angĩkorwo wĩ mũrathime gũra speaker igĩrĩ Simon witũ ona akorwo nĩ kwa pastor-inĩ ona gũkũ gwa Simon gĩkĩ nĩ kĩgongona hũrĩre Simon gũra speaker ithatũ akorwo wĩ mũrathime na akorwo ndũrĩ mũrathime rĩ ĩta athuri a kanitha makoere nĩguo marĩkũ maraiga ũrĩa wĩna thĩna rĩ nĩ atĩ athuri a kanitha mamoere one thayũ nake ũrĩa wonete wega rĩ ndoke-inĩ rwĩmbo ndũhũrĩre thimũ njĩra apostle niĩ nĩ nyonete wega taingĩra wambe ũrĩa nyama tondũ nĩ wonete wega no ine rwĩmbo no ũngĩũka wĩ hatĩka-inĩ rĩ teke twambe tũkuonie thayũ na tũkwĩre atĩrĩ ngai nĩ akwendete ngai nĩ endete kwanyu nĩ mũgũtherema onako gũtirĩ kabũri kũngĩrutwo ngai nĩ egwĩka maũndũ ma magegania Simon ũyũ nĩ ĩnjirire ĩngĩhonokia andũ aya tondũ andũ aya ngoro ciao nĩ nyinamu njoke ndĩmere ũndũ ũmwe manyitĩrĩre wendo wao wa kĩambĩrĩria tondũ ngai nĩ eroria wendo wa kĩambĩrĩria wathire kũ andũ mahoyaga andũ mathiũmaga Simon witũ thĩ no kĩmainamia ngoro ta mũndũ nĩ acokera ini ya ngai tondu mundu angiuma kwi ngai Simon gutire thayo ngiona toiga Samuel ature kigongona-ini angikorwo ni watungataga ngai witu miago Simon ndigatume gutungata ngai tondu muini ucio watu-ini agithie agikua kiuga atiriri aingi nao mekonio ikeno imwe imahitithie
niguo eni tothe na andu monagio igwe kuri mundu wonirie ikeno ma happy sere Saimo Saimo thimu yakwite kihoreraga Friday ni aje Saturday na formu ndarikana kuhoya ndarikana guthaitha Ngai ndarikana gwirutira igongona akiriganirwo we ari bara-ini akiriganirwo atiriri maroho makwa ni gukumwo mekire atia Saimo nigetha tukinya haha ngwirire ni ndaimono cia horerio na ndaimono icio gutire kundu ithiagirio guku thi tondu thi ni kwa ngoma nguthi ni kwa ngoma kingdom ya thi ya Saitani iguku koguo ni gukumwo ikomagwo tondu mandiko maraiga thiini wa Johana wa mbere uguo ndikana ni ithatu hau geriga atiriri ati nake mwathani ri okire nigetha akomage mahinya ma ngoma koguo ri mahinya macio Saimo ni gukumwo makomagwo na makomwo ri ti gukua makuaga ni uronge koma kindu kiehere ni gukiugiriria we igithi haria umerekeragia gucoka ndikana no anyita yes gakwigiririo koguo Jesu okire kugagiriria na mahinya maya manduma koguo thina uria twari naguo gicagire ndugecirie kundu wathire Saimo kuria ndutu iria cia turiaga na mathina ni gukumwo cia kumirwo ni Jesu Kristo koguo mana kihoto ni atiriri ungiambia sherehe muno ri wiriganirwo wage gwita mwathani na wage Ngai thiini waku ri ndaimono iria Saimo ri akiri gucokaga mundu rari wira ndari mundu rathiaga wega mundu athinikire bururi wa nanja niki gitumi tondu ni weriganirwo na rikorwo andu aya neroreri a Saimo tutikwiriganirwo ni tugwikara kuri Ngai ona korwo kwina menyamaro Saimo ri ona korwo kiambiria gitu ni kinini ri tukuga o ta Habakuku thiini wa Habakuku 3:17 ati ona korwo miti ya mithabibu ndiguciara ona kiugo kia ng'ondu kiage kuruta kindu ithuĩ no tukugoca Ngai reke tugoce Ngai mahinda mothe Saimo na ni turonaga Ngai agika wega na kiria tuigirwo ni Ngai Saimo ri irathimo cia Ngai tire kiha na itire maithori Saimo Ngai ndagakuhe ngari ikuragire marago Ngai ndagakuhe ngari ikuragire kinungi Ngai ndagakuhe mutumia uria ugakura kahiu ka mumero Ngai ndagakuhe muthuri uria ugaguita aha kirathimo kia Jehova gitire kiha na ucoke wongererwo ni ugaikara thi ino ona nginya uiganie Psalms 91:16 ati mugaikara thi ino Saimo muigani Saimo gakora na nginya thuka miaka 130 uri kai gagige uri mwathani kai woka unjoere ari ange makuire ari ange mathirire tondu we ni wari na ciiraniro cia Jehova Ngai thiini waku ni wekire Ngai wega nake no nginya gucokeria guoko na nikio mundu reto Daudi araiga baba menya gukandiga miaka ya ukuru yakinya kugutungata Ngai ni faida Saimo witu ni kindu kia goro muno ona kuru ni kuru ekata tuhinyiririkite Saimo tutikuhameiana Ngai no eguka kigongona giki kia apostle Kahonoki ni njui ni kigereire mathina-ini maingi we ni mathina maria ngereire na ndiratiga Ngai ngaguthongerwo ndume guku tutia ucoka kuhunjia we kariguru mwenjera ndikahunjie nguthie ku Ngai kariu o munjitire reke ngwe moko-ini make ngagwa moko-ini ma baba no twire andu agwa moko-ini ma Ngai na Ngai ni egwika wega Jeremia 8:4 no anyu ngigwa na ndacoke gukira no anyu ngihitia njira ndacoke kumietha angikorwo ni mukuhunduka ri hundukayo kwa Ngai haleluya rucio ritu rwega Saimo kuri umuthi ndureke hoere andu akirathimo na ndimere matikawe meianano na ndimere matikamakio ni ciama ndimere matikamakio ni njata ona Saitani no yetie mwaki ume na iguru ukionaga uge guku ni kuo ri guku na tikuo ni Saitani wekira kabuti ka mwathani nigetha akuhitithie riu ni kuhera tukuhera eroreria ya tumeteria kirathimo kia Jehova Ngai nake ithe witu ni kumarathima ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni ndoka mbere yaku baba ni nie ndungata yaku Jehova ni ndakwambararia muno Ngai ni ndaguteya guku thi na iguru twina ndungata yaku Saimo twiga gutire Ngai ungitawe ni tukwendete muno baba niwe uhingite tunwa twambirira Ngai no ogiritie mbira situmerukie Jehova tuthiaga na ngari iria igwithagia andu magakua na tugakinya mwathani tugeragira kuria tungikuru karega Jehova twanarogo twanambarario magongono karega tuthire Ngai twanathie roini uria uthiragira andu no ithu gatuma tumire
tũgũtũũgĩrie thengio nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai Jesu kĩgongona kĩama nĩ tũkwendete Mwathani ndakĩiga mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũwacaitho wa channel ya ndungata yaku Simon moko-inĩ maku ithe witũ nĩ ndamahoera kĩrathimo kĩrĩa kiumanĩte na kũrwe nĩ njũĩ ng'aragu ya Samaria yatũmire atumia marĩe mwana gũtiarĩ kũhũthũ kwendagio mai ma ndutura Mwathani rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩ tũrĩ Mwathani Ngai witũ marĩko maku marĩge thĩinĩ wa Macakayo 5:19 atĩ tũraikia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nĩgetha tuone irio Ngai nĩ tondũ ona maaĩ tũkĩnyua nĩ kwenderio tũkendagĩrio baba ringwo nĩ ringiria tha nĩ tondũ twĩ ciũmbe ciaku ndũgatũrekererie thĩna ndũgatũrekererie mũthiro reke andũ aya matikerirĩrie gũthiĩ ũgo-inĩ reke matikerirĩrie gũthiĩ kwa ngoma reke matikerirĩrie maũndũ ma thĩ baba marathime Jehova no maramirie mĩhaka nĩ kũrĩ moimagarire magĩthiĩ mabũrũri ma nanja Ngai maikaragia no mamenyagĩrĩre matikanacoke ta Naomi agĩcoka Bethlehem ya Juda acokire akĩrĩraga nĩ mathĩna marĩa oneire Moabi ndagũthaitha Ngai wakwa andũ aya magacoka wega ota ndungata yaku Jakubu akiuma Harani ũrĩa okire na ũtonga wa mbũri na indo na atumia nĩ tondũ ona angĩkorwo kĩrathimo gĩake nĩ gĩcenjanĩtio maita 10 nĩ Labani Mwathani nĩ watigĩrĩire Jakubu nĩ anyitĩra kĩrathimo Mwathani ona kũngĩkinya irathimo cia andũ nĩ igeretio mũno Ngai nĩ ũgatigĩrĩra nĩ marigia wega reke kũrigĩrĩria kwao gũkagĩrĩra nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ kũrĩ mangĩenda kũhonoka na gũikara wega-inĩ waku matũũria tondũ nĩ ũhonokagia no gatũũria ndameteria breakthrough ya mahoya andũ aingĩ ha marĩ ahoi no rĩu matihotaga andũ aingĩ ha nĩ makwendete wendo ũcio ũkĩnyihanyia nĩ tondũ hihi wa maũndũ matiganĩte macokie wega-inĩ waku Ngai no mamenyerete kĩũma gĩaku kĩa ritho na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itherũ rĩa Mwathani witũ Jesu twahoya oro na twetĩkia amen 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 thank you God Thank you so much maũndũ macio nĩ mega tondũ nĩ ma Ngai na kũmenyerera watho wa Ngai nĩ kũmenyerera muoyo na ũũgĩ koguo rĩrĩa wamenyerera watho wa Ngai rĩ Simon nĩ kwĩmenyerera nona mũndũ emenyagĩrĩra menyagĩra nginya ritho igua kanyamũ gateng'era rĩu kũmenyerera watho wa Ngai kũhana ũguo tondũ rĩrĩa wamenyerera watho wa Ngai na wamenyerera Ngai na wamenyerera ciugo cia Ngai Ngai nĩ arĩgũikaragia na thũ ciaku cioka na njĩra ĩmwe rĩ njĩra mũgwanja ũgũtuĩka mũrata wa Ngai akĩra Iburahĩmu atĩrĩrĩ andũ arĩa magakũruma nĩ ngamaruma arĩa magakũrathima rĩ niĩ ngakĩmarathima ngagũtũũria bũrũri ũcio na thayũ andũ aya nĩ tondũ wa kwenda Ngai megũtũũrio kũu marĩ na thayũ matikona ũru na nĩ makarigia wega ona mangĩkambarĩrĩrio magongona gũtirĩ igongona rĩmwe karuta wĩra Ngai wawe mwena wao nĩ tondũ Numbers 23:23 ĩroiga gũtirĩ ũrogi kana mũthaiga ũkuoyo nĩ ũndũ wa andũ akwa ũkũruta wĩra niĩ nĩ ndakena thank you muno apostle ona nĩ ndakena mũno nĩguo na nĩ Ngai tũrarĩrĩria nĩguo tondũ tuga andũ macoke mwena wa Ngai na Samueli acokio harĩa agĩrĩire nĩguo na nĩ njũĩ we wathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo wĩta mwĩroreri we no menye rĩu kwĩ maũndũ ũtangĩhota kũhenia Ngai no tũrigwo twĩna gũkũ rĩngĩ no tuone rĩngĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte wega na makagacĩra mũno no tũtiramenya kĩhumo kĩa maũndũ macio nĩkĩ tondũ ngwĩciria ĩyo nĩyo yuma thimu ũguo harĩa maumĩrĩire harĩa wonirio njĩra ĩrĩa harĩa kĩgongona-inĩ cokaga ho rĩrĩa Ngai akũrathima mbeca ti cia gũthiĩ na gũkũ ikeno na uriganĩrwo nĩ kanitha kana harĩa we waheirwo mbeca wĩ kĩgongona-inĩ no rĩu mbeca ciaku nĩ cithiragĩra irabu-inĩ hau nĩho thĩna cokerera Ngai thank you mũno apostle wa ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ God bless you so much nĩ tũrogire rĩu tũgũthiĩ na mbere kũrĩria Ngai biũ tũtakũrora atĩa kana nĩguo tondũ nĩ njũĩ nake Ngai ndagũtũtiga oro ũguo nĩ ũhoro wa ma na tũtirakiuga ũguo atĩ nĩguo Ngai atwĩkire tũreka ũguo tondũ nĩguo kwagĩrĩire nĩguo apostle he hĩndĩ wanjĩrire na thaa icio ngĩrwo ũĩrwo atĩ gũtirĩ matu-inĩ ndũngĩgarũrĩra Ngai nĩ tũmuonete nĩguo na Ngai witũ Simon rĩ ona ti wa kũmũthoma Biblia nĩguo ona ti ũreragwo atĩ wa Isiraeli ona ti wa Kĩrĩnyaga nĩ witũ muonete ona nĩ ũbatie kũmwĩtaga rĩu Ngai wakwa rĩu ndũbatie gũtinda ũkĩmwĩtha Ngai wa Isaka na Jakubu na Johana angĩkorwo ũcio nĩ mamuonete rĩ na Elija rĩ ona we ũkĩmuonete Simon ho gĩkinyĩte ũtarakĩbatara gũtinda ũkĩhunjĩrio ũrakĩbatara kũigua nĩma angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ rĩ ona Ngai wakwa nĩ wega haleluya otoguo kwĩragwo kwarĩ wa Jakubu na Johana rĩ ona ithuĩ witũ rĩ ndagithe tũtumuonete Ngai nĩ mwega amen mahe namba ya thimũ apostle namba ya thimũ nĩ 0721 961 047 0721 961 047 Apostle Kahonoki no namba ya kibande irehaga Robert Irungu ndĩkwĩ mũndũ gĩkĩnjatha Apostle Kahonoki kwĩra Apostle Kahonoki nĩ nickname rĩu namba ya kibande yũkaga Robert Irungu yes thank you mũno
ndumiriri ya muthenya wa umu amen ngai amurathime muno eroreri tumwendete muno mugie na ihinda riega amina asanteni sana courtesy of Tayari Lands and Housing kambuni ria ihokekete muno na wendia wa broti kana migunda twina broti njega muno turagwitira mwena wa Isinya o ndagika 55 kuma Nairobi CBD kundu guku ni kundu kwega muno na broti ici turakwenderia ciringi 450 wagura cash na wakigura na installment ni ciringi 500 whereby ukuigira deposit ya ciringi 100 ria 50 balance uhe na mieri 6 broti ici ni cia 50 by 100 na ciina ready title deeds kundu guku no urime no wake muci wa guikara na no wige mahiu ni kundu kwega muno andu ni makite muno makiria kwina motungata mothe indo ta mafegi kwina farafara cia kuone njega muno kwina mathibitari kwina indo ciothe iria cirabatarania wigithini wa migunda na ni undu wohoro makiria ungenda gutukinyira no hure na beno ya thimu 0715 999909 jokere ringi 0715 999909 karibuni sana.